Igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro ũrĩa nowe President wa Sudan ya mũhuro Salva Kiir, President Samia Suluhu wa Tanzania na mũrunawe wa Uganda Kaguta Museveni, nĩho Kenya ĩrĩirwo atĩ ĩkwambĩrĩria nditi And that is the launch of the Raila Odinga for AUC chairmanship. ya gwetha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika na kura inya. Excellencies, I'm ready to serve. My heart is ready and my hands are steady, and with your support, I shall get the opportunity to be of service to Africa, the cradle of mankind. I am made in Eastern Africa for Africa. As a country, as we present the Honorable Raila Odinga to be our candidate, it is because Africa, our motherland, deserves the best. The passion and zeal of the Right Honorable Raila Odinga in Pan-Africanism is well documented. Passion knows no age, knows no limit. Akĩrugũria kambĩini cia Raila Odinga agĩetha gĩturwa gĩkĩ, President William Ruto augĩte atĩ thabarĩ ĩno ĩgũtongorio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri ndagĩtarĩ Korir Sing'oei na ũrĩa warĩ barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Amerika Elkana Odembo. Korir na Odembo megũtongoria timu ya andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ matiganĩte ma ũtongoria wa Afrika na amemba a timu ĩno ya kambĩini mekuma mabũrũri-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ gĩkĩ. The Honorable Raila Odinga is a celebrated statesman whose longevity in leadership has been sustained by an unrelenting devotion to democratic change as the foundation of sustainable freedom and prosperity. Atongoria a kuma ng'ongo itiganĩte cia Afrika arĩa maranyita mbaru mĩto ya Kenya manyitĩrĩire atĩ Raila Odinga ena wendo, kĩoneki na hinya mũiganu wa gũtungatĩra gĩtarũ gĩkĩ, aingĩ magĩkũrana kwĩhotha gwake gũtigĩrĩra atĩ ihoto cia mũingĩ nĩ ciatĩo na ũiganania ũgayania-inĩ wa iturwa na ũtonga nĩ wathingatwo. It is on this note that the United Republic of Tanzania assures Republic of Kenya of its full support for the candidature of Right Honorable Raila Odinga for the position of African Union Commission Chairperson, and Tanzania says, Baba anatosha, achaguliwe. Let us talk to our friends across the continent so that Right Honorable Odinga can be the next chairperson of the African Union. I'm very glad that you have united His Excellency Ruto and His Excellency Gachagua and all the other leaders, and you have supported our comrade Pan-Africanist. There are some individuals in Raila's group who I don't think know what they are doing. Ithurano cigatabanio mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũkĩte mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa, Ethiopia, na mũhotani no nginya anyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ harĩ ithatũ kĩa mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ĩno na magetĩkĩrio gũthurana. Ngwatanĩro ĩno ĩna mabũrũri 55 no mana matiĩtĩkĩrĩtio gũthurana nĩ ũndũ wa thirikari kũhagũrwo. Ũguo mũhotani no nginya anyitwo mbaru nĩ mabũrũri 34. Gĩturwa gĩkĩ kahinda-inĩ gaka kĩnyitĩrĩirwo nĩ Moussa Faki wa Chad ũrĩa ũratiriha itĩna rĩake rĩa ũtungata. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.